Tariki ithano mweri mothiru, thirikari ya Somalia yarekereirie ndumiriri ya kuuga ati Kenya niraingirira maundu mayo ma thiini, uhoro uria wacokire gukindirwo ni barothi wa bururi ucio bururi-ini wa Amerika, Abubakar Dahir Oman, tariki 27 o mweri mothiru, na tariki 2 mweri uyu, mbiraru cia Somalia ni ciatharikiire andu na guthukangia indo kaunti-ini ya Mandera guku bururi-ini. Somalia ikoretwo ikiuga irethana na Abdirashid Janan, uriani minista wa gicunji kia bururi ucio, kiria kigaite na kihakaine na Kenya kia Jubaland, Somalia ikiuga orire njera Mogadishu na hithitwo ni Kenya. Maya nimo maundu maria mararakite Kenya, President Uhuru Kenyatta akigomania kanjo ya ugitiri wa bururi, na ndumiriri-ini iria itumitwo ni mwaria wa thingira wa irege Kanze Dena, Kenya ndigwitikiria mutugo uyu ringi. Kenya irauga ikinya ria Somalia gutharikira Mandera ni kwagarara watho wa kimabururi wa mihaka, na ni ikinya ria ucio guthi kuri Kenya iria ikoretwo iri gitugi gia thayu gitaru-ini giki kia Afrika ya irathiro, na ati miario ya thirikari ya Somalia ni ya kuhitha thoni ya njitukano cia kiuteti iria irathingithia mithingi ya thayu wa Somalia. Kenya iria mbiraru ciayo ikoretwo Somalia rungu rwa urumwe wa AMISOM gucokia thayu kuma o mwaka wa 2011 yugite ndiraruta mbiraru Somalia, ikiuria bururi ucio utie mawatho ma kimabururi na wihothe gutigirira thayu ni wacoka, kuona miaka 30 rĩu Somalia gũtũũraga mbaara. Mwaka mũthiru Kenya na Somalia no irari na ngucanio ingĩ igie gĩcunjĩ kĩa iria rĩa ũhĩndĩ, ngucanio iria ciathire kinyagia igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.